BBC riboti ĩno nĩ ĩrehete thĩna biũ. Ĩĩ. Tondũ of course no mũhaka ĩngĩrarehire thĩna. Ndaiguire nginya BBC nĩ magiririo gwĩka screening ĩrĩa mabangĩte ya kuonania, no thikũ ici ndũngĩgiria andũ mũno tondũ kwĩna YouTube. Na arĩa mareciria he information ĩngĩhingĩka atĩ ndĩkamenyeke, maririkane nginya hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na kaceceni kamwe hĩndĩ ya Moi, no tũhotaga gũthikĩrĩria BBC tũkĩhũthĩra shortwave. Ĩĩ, na kũmenya maũndũ. Thĩa rĩu ona nĩ hĩndĩ ĩnjũru mũno makĩria, tondũ andũ othe kĩndũ gĩkĩ ka Amerika tũmenyire gũkũ Tũmenyaga hĩndĩ ĩyo. Tũmenyaga thaa 1. Ĩĩ. Ona cai waku ũkĩhagĩrwo andũ arĩa me Amerika nĩ maũĩ. Maũĩ. Koguo thaa ici ũguo maũndũ nĩ macenjetie, no kĩeha kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ kũigua mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ atongoria amwe. Ndĩraiguire MP ũmwe akiuga atĩ riboti ĩyo ya BBC nĩ fake. Ĩĩ, atĩ nĩ ya gũthondekwo na AI. Aroiga atĩ ĩthondeketwo na AI. Mũmbunge ũngĩ Atĩ na mbica imwe ti cia Kenya. Ti cia Kenya. Mũmbunge ũngĩ ndĩraigua akiuga atĩ nĩ riboti ya Ngeretha, bũrũri wa Ngeretha, atĩ Ngeretha ĩrenda gũtũ twist atĩ nĩgetha anga twĩtĩkĩre ngirimiti, anga ciĩho, anga cia andũ, anga cia wonjoria, anga ngirimiti itarĩ njega. He andũ nyonaga makĩaria ngarigwo kana he kĩndũ kĩngĩ gũtigĩte mũciĩ, ũkarigwo ũkeyũria ũguo. Ubongo. Ũkeyũria ka he kĩndũ kĩngĩ ũtigĩte mũciĩ tũkũhe ũteng'erere. Ũteng'erere ũke ũharũkie. Ũtong'erere ũke ũhũthĩre, tondũ rĩu nĩ watũmakia. Angĩkorwo nĩ mũreciria nĩ thirikari ya Ngeretha ĩrakĩmũthinĩkĩrĩria rĩ, ithuĩ mũtirĩ mbunge kũrĩa mũngĩhĩtũkia kĩũndũ ona motion, kĩũndũ gĩa gũkĩrĩra Ngeretha, ona mũtiĩte barũthi Ona wa Ngeretha mũmwĩre acoke gũkũ. Mũtikwenda Ngeretha nĩ ĩramũingĩrĩra. Maũndũ mamwe maragio, maũndũ fake makiugaga. Ona kĩũria kĩrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩyũria, BBC maũndũ macio ĩroigaga nĩ mama, andũ nĩ marathirwo, andũ nĩ makuire, Nĩ kwarĩ na mũrũrũngano. Yes. Nĩ ũthuthuria ũrĩkũ mwĩkĩte nĩgetha mũtwĩre atĩrĩrĩ, ĩhĩ, BBC ndĩraria ma, mũndũ ũyũ arathirwo nĩ ng'ania? Gũtirĩ ũndũ mũrĩ mweka. Ona kuo Naroko rĩ, tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ marekĩkire na andũ atandatũ nĩ marathĩtwo, ona kuo mũgũtwĩra nĩ fake? Kũu no BBC? Nginya Kũu no AI ĩrahũthĩka? Ĩ, nginya mĩguĩ ĩno ĩrathecanagwo rĩ, no AI. Kũu no AI. Actually, ngwenda kwĩra MPs ũndũ ũmwe: mwarita ti andũ othe a bũrũri wa Kenya aritu, na mũndũ nĩ wega arita agakiria Ũkaritĩra mũciĩ. Agaikaria ũritu wake o harĩa arĩ handũ ha kwaria. Actually, he mũndũ oigĩte atĩrĩrĩ, "Better be considered a fool than speak and remove all doubt." Andũ meciragia wĩ kĩrimũ, no rĩu waria andũ nĩ mamenyaga ti gwĩciria, maka confirm Nĩkĩo. we ndũrĩ mũndũ mũtaũku. Actually, nĩ ndĩreciria MPs aya amwe nĩ kũrakara mararakara atĩ riboti ĩno nĩ yumĩte. Na mararakara nĩkĩ? Tondũ harĩo arĩa marathirwo ti kĩndũ. Nda ciao nĩcio. Arĩa marathirwo ti kĩndũ, nĩ indo useless ciarathirwo. Ngũkũ. Nĩ indo useless ciakuire, nĩ mahuti oro ũguo mahana ũrĩa mahuti na ria rĩtũgũtagwo rĩgatigwo rĩũme. So nĩ mararigwo nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩratinda gĩkĩarĩrĩrio na ti kĩndũ kĩna bata harĩo. Anyway, tũkinyie maũndũ macio mothe hau ĩro.